Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga, na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere, nĩ ngũkwĩrĩte ithaa rĩrĩ rĩakinya nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũgeni thĩinĩ wa studio. Nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na rĩu nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio nĩgetha tũmũmenye, tũigue karũgano gake, tũkĩigue harĩa wũini wake wambĩrĩirie na tũkĩigue harĩa akinyĩte, na ona no tũkĩende kũigua ona kĩoneki gĩake thĩinĩ wa wũini. Niĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia, njĩtagwo Makũmbĩ Pilot. We nawe nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra kũhĩtũkĩra 0721890311 kana kũhĩtũkĩra page itũ ĩtagwo Gĩkũyũ Television. Na rĩu korwo wanjĩtĩkĩria, no nyite mũgeni wakwa ũgeni nĩgetha atũgeithie. Wona atũgeithia, nĩ ngũgĩcoka ndĩmũrie ciũria igĩrĩ ithatũ nĩgetha tũmũmenye makĩria. No okorwo nĩ neighbor waku na ndũkoragwo ũkĩmenya atĩ nĩ ainaga, no okorwo mumĩte gĩcagi kĩmwe na ndũmenyaga kũrĩa athire, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gweterera nginya mũico nĩgetha harĩa mũico-inĩ atũnengererie namba yake ya thimũ. Kibe James. Yes. Kwĩrwo atĩa? Kwega mũno. Yes. Karibu gwa Gĩkũyũ TV. Thank you very much. Ndĩhoka kũrĩa waima nĩ kwega. Piũ. Na kwĩna thayũ. Na kwĩna thayũ. Na Ngai nĩ atũmenyereire. Ũguo nĩguo tũkwenda. Tũhoyaga o thayũ, bũrũri ũkorwo wĩna thayũ, matũũra mothe makorwo mena thayũ, na tũkĩrutithania wĩra twĩna thayũ. Thank you. Na wa mbere nyambe ngũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Na ũngĩona mũndũ agĩgũcerera rĩ, mũndũ ũcio nĩ mwega, na tondũ kwĩ hĩndĩ ũkiraga, ndiũĩ kana nĩ ũrakira ũguo, ũkarigagwo ĩ ng'ania na ng'ania, nginya ũkambĩrĩria kũmetha thimũ-inĩ. Ng'ania mathire kũ? Tondũ nĩ ũrambĩrĩria kũmamiss, nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kaĩ ndahĩtirie tondũ andũ aya makĩndĩ ũguo? No hĩndĩ ĩrĩa rĩu mũgeni acera gũkũ, nĩ ngenagĩra Ngai mũno na ngakĩmenya atĩ mũgeni okaga na kĩrathimo. Koguo wĩ karibu mũno. Na ngwĩre o rĩngĩ nĩ weka wega nĩ tondũ wa gũtũcerera thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga. Ndũkĩambe ũrore kamera yaku harĩa, ũgeithie mwĩroreri wothe wa Gĩkũyũ TV handũ aratwĩrorera. Mũrĩega eroreri a Gĩkũyũ TV. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo James Kibe, na wũini-inĩ manjĩtaga Kibe James. Gwitũ nĩ harĩa Kangarĩ, kaũntĩ ya Murang'a, na nĩ ndacerera Makũmbĩ nĩgetha andũ mamenye na mamenye kĩheo kĩrĩa ngoragwo nakĩo, na nĩ ndakena mũno, Makũmbĩ, tondũ wa kũni invite gũkũ gwaku. Ngai akũrathime na arathime Gĩkũyũ TV. Thank you mũno. Ah, na niĩ o toguo ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũgwĩta na ũgoka. Na waiga umĩte kũrĩa Kangarĩ. Kangarĩ ndirĩ mũgeni mũno nakuo, tondũ na niĩ nyumĩte Kaharatĩ, koguo gũkĩrĩ hĩndĩ ĩmwe twakĩambataga twenda gũcenjia rĩera rĩ, tondũ gwitũ gũtikĩrĩ heho mũno rĩ, nĩ twambataga Kangarĩ tũgakora kũu ĩraitĩka ta mbura. Kũu kwĩ heho mũno, no gũkĩrĩ indo njega ciumĩte kuo, tondũ ona ũyũ wĩ haha no kĩndũ kĩmwe gĩa kũu. Ah, ũcio nĩ ũndũ mwega. Na twĩre gĩcagi kĩanyu gĩa Kangarĩ. Okay, Kangarĩ nĩ nene, no tondũ gwete gacagi, tondũ he mũndũ hihi mwĩrĩgaine mĩaka 15 mĩthiru ũrarigwo, hai Kibe atakĩnjĩraga no athiĩ studio. Rĩu mũndũ ũcio akagĩa na nganja. No twende ũgwete nginya gacagi ga kwanyu. Gĩcagi gitũ gĩtagwo Kagũ kana Karinga. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo kwa mbarĩ ya Macharia wa Gathara, na nĩ niĩ first born rĩu gwitũ. Kwacaga waiga wa Gathara, rĩu andũ makũmenya mũno. Aha, nĩwe first born. Ngatwĩre ũgathoma, ũgathomera o kũu Kangarĩ? Thomeire Ikũmbĩ Primary School, ngathiĩ secondary Charles Lwanga, na ngarĩkĩrĩria Ikũmbĩ Secondary School mwaka-inĩ wa 2015. Na ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ warĩkia thukuru, he karũgano tũrenda kũigua. Rĩu ndarĩkia cukuru, nĩ ta arũme arĩa angĩ, nĩ ndakĩrirwo rĩu nĩ mami kiumĩre taũni ũgagĩethe, tondũ gũtikĩrĩ wĩra ũngĩ ndakĩrutaga kũu. Nĩ rĩngĩ ndarutarutire kũrĩmĩra andũ, kũhandĩra andũ thara, gũtua macani, no ngĩona nĩ wega nĩ njikũrũke na Nairobi. Naiguo ndokire Kariobangi, na he mũrata wakwa wahete kawĩra ga kwendia matumbĩ, na makũmbĩ nĩ andĩhaga ciringi 2000. Nĩ mweri kana nĩ Mweri, ciringi 2000. Na tondũ ndiaumĩte nyitĩte mbeca nyingĩ ũguo, nĩ ndacokire. Icio nĩ nyingĩ arĩo. Aheaga 2000, no rĩarĩ rĩa mbere kuona ciringi 2000, tondũ Makũmbĩ Pilot hĩndĩ ĩyo, no ũririkane, kwarĩ 208. Na mbeca icio 2000 nĩ ndacokire ngĩgũra gathimũ karĩ ga Sony Ericsson kahang'e mũno na gatiaiguĩkaga. Na andũ a gwitũ nĩ makĩũĩ ndĩ mbere tondũ ndĩ Nairobi, na nĩ niĩ mũkũrũ nona, koguo andũ ona mami na arĩa angĩ nĩ maugaga, "Kibe nĩ arathire taũni." Na ndakĩrĩkia ũguo, nĩ twacokire ndaruta mĩeri 2 ngĩtiga wĩra ũcio. Ngĩambĩrĩria wakwa wa kwendia matumbĩ. Aya, we ona ndũgũikara mũno. Ndigũikara mũno. Wandĩkwo o mĩeri 2. Ĩĩ, ngĩambĩrĩria kũrũria matumbĩ. Mayai Akwandĩkĩte boilo. Kũrũria. Anyandĩkĩte kwendia na wholesale. Ũguo nĩ twendagĩria andũ. Ĩĩ, matumbĩ matarĩ mahĩu. Matarĩ mahĩu, nĩo maheire idea atĩ no ngũrage niĩ mwene ngorũria ngathiĩ kwendia. Na ngĩambĩrĩria kũrũria Kariobangi, ngaingĩra Mathare, ngaingĩra Korogoco, na nĩ ndakĩgereire ihinda iritũ, no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Kuma hau nĩ ndacokire, nĩ ndoĩ hĩndĩ ĩyo ndĩna kĩheo kĩa ũini, no ndiakĩrĩ na mbeca. Na reke ngwĩre makũmbĩ, tondũ ndagĩikaraga kũndũ gwĩtagwo Ndabu, kũrĩa Kariobangi, nyũmba cia ndoro, he hĩndĩ ndahingĩirwo nyũmba. O ĩyo ya ndoro? O ĩyo ya ndoro ya Wamĩrĩhaga ciringi atĩa? 900. 900. Ĩĩ. Aha. Kuma hau nĩ ndagĩcokire ngĩgĩcituraga ũguo, ngĩcoka na mũciĩ. Maica ngĩona nĩ manditũhĩra mũno. Na ngĩikara mwaka mũgima, ngĩthiĩ na mbere na gũtua macani na kũrĩmĩra andũ. Na andũ matigũgũthekerera we ũngĩthiĩ atĩa Nairobi ũcoke mũciĩ? Andũ nĩ mathekaga mũno, no naniĩ nĩ tondũ nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndacoka gĩcagi ndamerire ndoka ndĩbange nĩgetha nyine. Ĩĩ. Oh, koguo nawe nĩ wamenyire ũrĩa kũmera. Ĩni. Ndũkũmera nĩ mũtũrĩre wa ritũ. Ĩhĩ. Na ngĩmera njũkĩte cuguri tondũ ndĩrenda kuonganĩrĩria mbeca nĩgetha nyine. Na nĩ ndagĩbangire kaharambĩ kanini kũrĩa kanitha-inĩ wa Soul Harvesters Karinga. Na makĩhe tũbeca. Rĩu ngĩona ningĩ tũbeca ngĩcoka Nairobi. Tũbeca tũmwe ngĩkĩruta rwĩmbo audio, na tũrĩa tũngĩ ngĩkombora kanyũmba o Kariobangi. Koguo mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere. Mũtũrĩre rĩu ũgĩthiĩ na mbere. Koguo kĩheo gĩkĩ kĩa ũini rĩ, uma nakĩo, koguo no kĩrũria matumbĩ rĩ, kĩheo ũrĩ o nakĩo na no ũratunga nyĩmbo. Kĩheo ndĩ o nakĩo, ĩĩ. Na rĩrĩa rĩu kwaritũha rĩ, ũgĩcoka gĩcagi ũkarutia nditi. Ĩĩ, ngĩrutia Na ũgĩũka na nditi. tũbeca twa kũrekondi. Na nĩ warekondi audio. Hihi nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? Kwarĩ mwaka wa 2009. 209. Ĩĩ. Nĩ warekondi audio. Ĩĩ, yakwa ya mbere. Na hihi no twende tũtanathiĩ break rĩ, tũigue ũrĩa kĩũndũ kĩrĩa waiguire, waigua atĩ nĩ wathiĩ studio na nĩ wainũka na rwĩmbo rwaku. Nĩ ndakenire mũno, tondũ nĩ ndathire Simba Center na ngĩruta rwĩmbo. Onokorwo hĩndĩ ĩyo ndiakĩũĩkaine mũno, niĩ nderirwo nyĩmbo cirutagĩrwo Simba Center na ngĩingĩra kũu. Koguo na studio ĩrĩa ndakorire, onokorwo ndĩarĩ ya quality ya igũrũ, nĩ ndahotire kũinĩra kũu na ngĩkena mũno, tondũ kĩheo nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wakwa, na rĩrĩa ngũina nĩguo njiguaga wega. Ĩĩ. Na nĩ ndendaga kwa same mũndũ ũmwe wa kũrĩa gwitũ wanjĩrĩte ndingĩina. Aya, akwĩrĩte ndũngĩina? Ĩĩ, anjĩrĩte we ndũngĩhota kũina, tondũ ona kanitha-inĩ nĩ ũthiaga ũguo rĩngĩ ũkarũga offbeat. Ĩĩ, no rĩu nĩ ndendaga mũno nyine ndĩmũtwarĩre ga CD. Koguo nĩ ndamuinire na ngĩmũtwarĩra ga CD na agĩkena mũno. Ĩĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga. Tabarĩra ĩno ĩkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Kibe James thĩinĩ wa studio, na nĩ wakĩigua rũgano rwake ũrĩa rũthiĩte. Nĩ rũgano rũngĩũmĩrĩria andũ aingĩ mũno. No wambĩrĩrie kwendia matumbĩ na ũkĩrĩkĩrĩria ũkorwo wĩ mũini ũramenyeka bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, kana ũkorwo wĩna mawĩra mangĩ maingĩ mũno na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Reke tũikĩrie tu o hanini tu, tũgĩcokereria nĩ egũtũtarĩria kana nĩ egũthiĩ na mbere na rũgano rwake rwa ũini na agĩtwĩre kĩmũtũrĩre rĩ, hihi no matumbĩ endagia kana akinyĩte ha. Gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga kenga. Na nĩ ngwĩraga atĩ tabarĩra ĩno ona ũngĩkorwo wĩ thĩ mũno ũmĩrorere, ũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũkoragwo ũthiũ waku nĩ ũrakenga kenga, nĩ tondũ wa kũmenya atĩ ĩĩ niĩ ndĩreciragia ta ndĩna thĩna mũingĩ kana ta ngereire maũndũ maritũ, no ũgakora kũrĩ andũ aingĩ magereire maũndũ ta mau maritũ ũguo, no mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ nĩ makoragwo na karũgano no matikoragwo harĩa mambĩrĩirie. Koguo no wega ũtwarane na ithuĩ ikinya gwa ikinya, twĩna mũgeni wakwa thĩinĩ wa studio nĩgetha wĩigue rĩu harĩa akinyĩte, na nĩgetha wende Ngai na ũmenye atĩ Ngai nowe ũngĩruta mũndũ rũkũngũ-inĩ amwambatĩrie aikare handũ haraya na igũrũ marĩanagĩre na anene na athamaki. Na njĩtĩkĩria njoke kwĩ mũgeni wakwa nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere kũigua rũgano rwake. Mũndũ gwĩtwo Kibe James. Yes. Nĩ twatigĩrĩra nĩ waruta audio. Na ũndũ waku wa mbere, ũndũ ũrĩa wabangĩte nĩ atĩ ndarĩkia rwĩmbo rũrũ, ngamba gũtwarĩra ng'ania nĩgetha aigue ciugo iria aragia ti cia ma. Na ũgĩkĩmũtwarĩra. Ndegũkwĩra atĩ ai we tiwe no anga mũndũ ũngĩ, nĩ rwĩmbo rwa mũndũ ũngĩ. Actually nĩ ambĩte kũnjĩra no anga ũrateithĩrĩirio. No ngĩmwĩra nĩ niĩ. Na ũndũ ũcio nĩ wakenirie nginya andũ a itũra, tondũ nĩ monire gũkũ no kume kĩndũ. Itũra-inĩ ritũ gũtirĩ mũini, na ona Kangarĩ yothe hihi aini nĩ atare. Koguo andũ nĩ makenire mũno, na nĩ ndetagwo ngathiĩ ngaina. Nao ndatwara CD nĩ ndagĩcokire ngĩcoka na Nairobi. Ĩĩ. Nĩ wacoka Nairobi, hihi nĩ ũrĩ ũrekĩra video? Ndiahotete gũkorwo ndekĩra video, tondũ he mũndũ wanjĩrĩte nĩ oyaga video, no nĩ video iria cia tene. Iria twoyagwo mũini haha na dancer me harĩa na kamera nĩ ĩmwe. Ĩĩ. Na reke ngwĩre makũmbĩ o video ĩrĩa oire, tondũ ndĩangenirie, ngiuga ndikwamba kũmĩendia. Koguo niĩ ngĩthiĩ na mbere na kũinaga itekwendia CD, ona itekwendia VCD, o kũina kanitha-inĩ na harĩa ndagĩtwo. Na ngĩgĩcoka na Nairobi, na ndacoka Nairobi ndacokire o Kariũmba, ndetĩirwo wĩra Gĩkomba wa M-Pesa. Nĩ ndakorirwo ngĩmanĩnjia M-Pesa mwaka mũgima, na nĩ gwathire kaũndũ ningĩ ndaruta M-Pesa, hagĩũka kaũndũ ngĩtiga wĩra. Ndatiga kawĩra nĩguo rĩu ndambĩrĩirie biacara, na ngoretwo ndĩ biacara-inĩ na rĩu wĩini-inĩ. Ĩĩ. Hihi nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ kwambĩrĩria, tondũ rĩu kana no ya matumbĩ? Aca, ndauma kũrĩa nĩ ndakoretwo cĩbĩte mbeca, ndarĩ na 200,000. 200,000? Ĩĩ. Hau ndarutaga wĩra, na ngĩthiĩ ngĩiga wĩra mwena wa Mwĩki. Mwena wa Mwĩki? Ĩĩ. Ngĩiga wĩra wholesale ya maratathi. Hĩndĩ ĩyo maratathi ma nema matiakĩgirĩtio, na matumbĩ ndakĩendagia na wholesale. Na kumanagia na hau Ngai nĩ agĩthire andathimĩte, akĩrathima kawĩra gakwa, akĩrathima biacara ĩyo, ngĩambĩrĩria biacara ĩngĩ mwena wa Kangarĩ. Nĩ ngoragwo na supermarket kũrĩa Kangarĩ, ĩtagwo Ebenezer Supermarket. Mũthikĩrĩria ũrĩa wĩ kũu nĩ akĩmĩũĩ, na no wega agoka akoya kanyamũ hau. Kumanagia na hau nĩ ngĩthiĩte nyonete irathimo cia Ngai, na nginya kũina rĩu nĩ ũrona nĩ ndĩraina nyĩmbo na ngoya video rĩu ũrĩa yagĩrĩire, na ngahota kũina rwĩmbo rĩu na quality ĩrĩa ĩkuo rĩu thaa ici. Ĩĩ. Aha, rĩu no uge nĩ he handũ umĩte na he handũ ũkinyĩte. No ũkĩambĩrĩria gũtiarĩ gũtheke ũguo. Gũtiarĩ gũtheke. No rĩu nĩ ũragoca Ngai nĩ harĩa gũkinyithĩtie. Nĩ ndĩragoca Ngai mũno. Hihi wĩinĩte nyĩmbo cigana nginyagia rĩu? Nĩ nyinĩte volume 2. Wĩinĩte volume 2. Ĩĩ. Na hihi rwa mbere na rwa kerĩ wacirorania ũguo rĩ, ũronaga ngũrani? Nĩ ũrona ngũrani? Nĩ nyonete ngũrani, tondũ ya mbere ndiakĩrĩ na experience, no na gũtuĩka nyĩmbo ciarĩ na maguta. No ĩno ya kerĩ rĩu nĩ hotete gũkorwo ngerwo video yoyagwo ũũ, audio yoyagwo ũũ. Koguo nĩ hotete gũkorwo ngĩũka na quality ĩrĩa ĩrendeka rĩu, tondũ ona wĩna kĩheo kĩega na quality nĩ ĩ thĩ, rĩngĩ nĩ ũkoragwo na challenges. Ĩĩ. Andũ aya maratwĩrorera rĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ, gwĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ, mũndũ angĩthiĩ gwĩka kaũndũ aragagwo ngoro, toguo mũndũ ũcio akwĩraga ndũngĩina, na ũgetĩkia biũ, ĩĩ anga ndingĩina we, anga ĩĩ angĩkorwo mũndũ ũrĩa nĩ aranjĩra ndingĩina rĩ, ũkaigua wakua ngoro na ũkarega kũgeria kaũndũ kau. Na kwĩna gĩkundi kĩa andũ maratwĩrorera manerwo ũguo na magakua ngoro magatiganĩria ũndũ ũcio. Hihi ũngĩmera atĩa? Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna kĩheo, ndũkanakue ngoro. Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Na ũngĩyũmĩrĩria, nĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai akoragwo ahete mũno nĩ patient. Nĩ ngoretwo nyũmĩrĩirie ihinda iraihu mũno, na ngona Ngai agĩka ũndũ. Thaa ici ndingĩcituragwo ũrĩa ndacituragũragwo hĩndĩ ĩyo. Na mũini akorwo nĩ kĩheo kĩa ũini, rĩngĩ kwĩ mũini ũingĩraga akĩ expect atĩ nĩ mbeca ekuona thĩinĩ wa ũini. Ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ we ũine tondũ wĩna kĩheo. Koguo weterere Ngai no akũrathime na njĩra ĩngĩ, ta rĩu ũguo andathimire na biacara, na mũtumia, na indo, nginya ngari. Andathimĩte ti tondũ wa kũina, andathimĩte nĩ tondũ nĩ ndĩraruta biacara na nĩ he ũndũ ũngĩ ndĩreka, na ndirategemera ũini mũno. Tondũ ũngĩtegemera ũini mũno kana kĩheo, no gĩikare mũno na ũkue ngoro na ũtiganĩrie. No ũngĩkorwo ĩmwe yaku nĩ kĩheo gĩaku gĩthiĩ mbere, ndũrĩtegemeagĩra ũini peke yake. Ĩĩ. Haha thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Kibe James, na watwĩra ũrutĩte volume 2, na nĩ wakĩarĩria mũndũ ũrĩa ũkuaga ngoro na ihenya. Hihi nawe rĩ, thĩinĩ wa ũini mĩaka ĩyo kuma 2009 nĩguo twĩrire nĩguo wainire rwĩmbo rwa mbere, nginya thaa ici rĩu nĩ ta mĩaka 8 ĩrathiĩ gũthira wĩ ũini-inĩ, hihi he handũ ũngiuga ũini ũkũhingũrĩire kamũrango? Ũini nĩ mwega mũno. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndathiĩte kũina kanitha-inĩ wa FEM harĩa Korogoco, na harĩa andũ magĩũkĩte, na he mũtumia warathimirwo mũno nĩ rwĩmbo rwakwa, na twarĩkia nĩ anjũririe Kĩheo kĩu nĩkĩ gĩtũmĩte gĩkorwo gĩtoĩkaine? Ĩĩ. Na ngĩmwĩra no gweterera njetereire ihinda rĩa Ngai. Nĩguo. Na reke ngwĩre Makũmbĩ, mũtumia ũcio anyandĩkĩire ceki yakwa ya mbere, nĩwe wanyandĩkĩire, yarĩ ya ciringi 40,000. Ĩĩ. Koguo ndingiuga atĩ kĩheo nĩ kĩũru. Kĩheo nĩ kĩega mũno gĩ thĩinĩ waku na nĩ kĩrathimaga andũ. Ĩĩ. Na kumanagia na hau nĩ nyonete nginya ngĩtĩkĩrĩka kũndũ rĩngĩ itangĩetĩkĩrĩkire. Ĩĩ. Atĩ ũkona ona andũ nĩ marakũhe gĩtĩo, andũ nĩ marona he kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Na ũcio nĩ ũndũ wĩ bata mũno. Nĩguo. Ũini wĩ thĩinĩ waku kana kĩheo gĩ thĩinĩ waku no nginya kĩrĩhingũra njĩra. Nĩguo. Ona biacara-inĩ. Ĩĩ. Rĩngĩ kũrĩ andũ mokaga harĩa nĩho ha Kibe Mũini. Ĩĩ. Koguo magoka magapromote wĩra makĩendaga rĩngĩ tuonane na twarangie. Ĩĩ. Na ũkaigua ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarathima ngoro cia ngoro ya mũndũ, Ĩĩ. ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga njokie ngatho na ngakenerera ũndũ ũcio mũno. Ona itarĩ mĩrango ĩngĩ ĩhingũrĩirwo, hĩndĩ ĩrĩa ndĩromĩrĩria mũndũ, Ĩĩ. na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ nake aranjĩra atĩ rwĩmbo rwaku nĩ rũndathimaga, nĩ njiguaga ngenete mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa ciugo njega Kibe, ũrathiĩ na mbere ũgĩteithagia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Na kĩrĩa kĩngĩ ingĩenda gũkũria, hihi kwa ndagĩka ĩmwe tu, ũreyona ha mĩaka ĩroka kana muoroto waku nĩ ũrĩkũ mĩaka ĩngĩ ĩroka? Makũmbĩ Pilot ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno thĩinĩ wa mabuku Ĩĩ. na iria ingĩ ona ndiciandĩkĩte ci kĩongo. Ĩĩ. Na rĩu tondũ Ngai nĩ andathimĩte, ndĩreciria ũrĩa ngũingĩra ũini-inĩ burĩ. Na nĩgetha kĩrĩa ndĩnakĩo, tondũ ti gĩakwa, Ĩĩ. ingĩikara na kĩheo gĩakwa ngakua nakĩo, Nĩguo. na gĩtiarĩ gĩakwa, ndahota gũkorio kĩũria. Ĩĩ. Koguo ndĩrenda kĩheo gĩkĩ gĩakwa kumanagia na rĩu kĩambĩrĩrie gũtherema, Ĩĩ. kĩmenyekane thĩinĩ wa Kenya Ĩĩ. na thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Koguo nĩ kĩoneki gĩakwa, Ĩĩ. sky is not the limit. Aha. Ĩĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga. Na ũkĩigua ciugo cia goro tũraheo nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwamba gũikĩria nĩgetha rĩu tũcokererie ikereka-inĩ rĩa gatatũ na rĩa mũico thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga kenga. Ngetwo Makũmbĩ Pilot, ndũgathiĩ haraya. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria twoka ikereka-inĩ rĩa mũico rĩu nĩgetha ngĩtĩkĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kibe agĩcoke kũrĩa mwena wa mwĩki na itanamwĩtĩkĩria kana itanamũrekereria nĩ ngwenda ũguo kĩmũria kĩũria kĩa mũico mũndũ ũgwĩtwo Kibe. Yes. Kĩũria kĩrĩa ingĩenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, kana hĩndĩ ĩngĩ ingĩgwĩta gũkũ wa Gĩkũyũ TV nĩ waigua ta ũngĩũka? No njũke mũno. Ĩĩ. Na no nyende ona gũka nĩgetha tũkarĩria yuthi, tondũ ndambĩrĩirie ndĩ mũini Ĩĩ. na ngamomĩrĩria na ngahota kũmera atĩ no ũrute kawĩra kanini na gakũhe mbia. Nĩguo. Tondũ Makũmbĩ nĩ ngũriganĩirwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩ basement ciakwa ndugaga chapo peke yake, na basement icio nĩ ciheaga kĩndũ. Ĩĩ. Basement icio ona ũngĩiga ta igĩrĩ ithatũ ũguo na wĩ mũyuthi, na nginya ũmũthĩ nĩ ndaugire ndigacitiga. Ĩĩ. Basement ĩmwe ya chapo ndaigĩte o mwĩki harĩa mwĩki Maji Mazuri Ĩĩ. nĩ hotete kũrĩ ici makĩria ya 1,500,000. Chapo Chapo ikarĩ peke ici yake. Mirioni 1,500,000. Aya. Na nĩ ũndũ ciĩkĩte nĩ handũ ingĩthiĩ nguo nĩ investment nĩyo ĩno, Ĩĩ. tondũ o mũthenya nĩ igaga makĩria ya 1,200 kana 1,500. Koguo no nyende ona tũgoka rĩngĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa youth nĩ atĩa mangĩka mone mbeca. Atĩrĩrĩ, twambe nĩ ngũkuongerera nuthu ndagĩka nĩ tondũ wa hau ndaigua, Ĩĩ. nĩ tondũ andũ nĩ marathoma, mũndũ arĩkia university aga wĩra ũrĩa endaga wa ũndagĩtarĩ Ĩĩ. kana wĩra wa ũmemerekia waga, kana okorwo endaga wĩra wa endaga agatuĩka lawyer, wĩra ũcio waga rĩ, ũkona mũndũ ũcio nĩ akua ngoro akambĩrĩria agathiĩ rĩu na gũkũ mĩtaa-inĩ kũnyua ndawa cia Yeah, kũrebia. Nĩguo. Koguo mũndũ atige kũrora gĩthomo gĩake. Atige kũrora gĩthomo gĩake. Cabaci no imwandĩke, no imũhe mbeca nyingĩ gũkĩra Cabaci nginya no imu- lawyer kana ũndagĩtarĩ. Ĩĩ. Makũmbĩ Pilot ingĩkuonia harĩa njĩkĩte maũndũ maingĩ, nĩ njĩkĩte na chapo tondũ nĩ ngoretwo wĩra-inĩ wa chapo ta mĩaka 3. Ĩĩ. Na nĩ njakĩte nyũmba na ngagũra ngari. Ĩĩ. Tondũ ciringi ũigĩte 1,500 ũngĩhũra maita na mĩaka 3 nĩ ũkuona nĩ mbia cigana. Tata, mweri ndahũra maita ndona nĩ 45,000. Ĩni. Ĩĩ. Na ndĩ mũthomu, Ĩĩ. tondũ ona ndagĩthoma na challenges nĩ ndekire wega. Ĩĩ. No niĩ he mũndũ hĩndĩ ĩyo ndaigĩte wĩra harĩa mwĩki harĩa ngũkwĩraga wa wholesale. Ĩĩ. Mũndũ ũrĩa wahoire hau nja aruge chapo nĩ mũndũ warĩ wa class 3. Ĩĩ. Na nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, haha nja nĩwona kawĩra gakwa ũraheire haha njige. Ĩĩ. Haha nĩ ndĩrathũkũma 1,500. Ĩĩ. Akĩnjũria atĩrĩ, na we tondũ wĩ mũthomu ko ũtangĩruta wĩra ũcio. Ũguo rĩ, mũndũ wĩ harĩa ũratũthikĩrĩria, Ĩĩ. ndũkaire wĩra. Nĩguo. Ikũmi rĩu wonaga no rĩgũtue millionaire. Nĩguo. Ĩĩ. Ah, thengiũ mũno na watũma ndirikane madam wĩho wĩtagwo na nĩ aratwĩrorera e kũrĩa 44, etagwo Njeri wa ũcũrũ. Njeri wa unji rĩ, ambĩrĩirie o kũrugĩra andũ gacũrũ. Rĩu aranjĩrire ahingũrĩte tũmĩkawa tũtatũ na nĩ ũcũrũ tu endagia, ũcũrũ peke yake. Nĩguo, nĩ possible, makũmbĩ. Na ndaririkana kandi ĩngĩ ĩtwĩroragĩra mũno ĩ kũrĩa Mũrera ĩtagwo Kamau wa Chapo. Ũcio nake arugaga o chapo, na he handũ twacemanirie akĩnjĩra niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ njĩkaga no cabaci ndugagĩra andũ na amatwaragĩra nginya mĩciĩ. Ciĩ mbia ta kĩndũ kĩngĩ. Ĩ. Ah, nĩ wangenia mũno. Na nĩ njũĩ nĩ wateithia eroreri aingĩ mũno, ona angĩ mandĩkĩtwo, angĩ mawĩra ma nyũmba, angĩ makandĩkwo tũmawĩra tũtaramakenia, na mũndũ ũcio rĩngĩ ararĩhwo 5,000 kana 7,000. Koguo nĩ ona atĩrĩrĩ, ngiri icio mũgwanja rĩ, no acihũthĩre athiĩ agũre njiko na agũre rũgĩo na maguta na mũtu na citigare, akũhũthĩra ta 3,000. Na ethe imwana igĩrĩ. Ethe nake imwana athiĩ na igĩrĩ. mbere na kũruta wĩra wake. Andĩke. Tondũ ta rĩu niĩ nĩ kwandĩkana, no ndĩna biacara ciakwa iria ndutaga, na nona harĩa ni hwainĩ no gũka ngoya mbeca, ngaikia bengi, na niĩ biacara ciakwa no irathiĩ na Ũguo nĩguo nyendaga mũno, tondũ nyendaga andũ aya manjĩroragĩra magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Koguo nĩ wahe andũ aingĩ mũno kĩĩrĩgĩrĩro, na kũrĩ andũ rĩu me megũcenjia mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wao wa maũndũ, tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathira. No nyende tũkĩrĩkĩrie nĩgetha ũtũhe namba ya thimũ. No ũtanatũhe namba ya thimũ rĩ, twĩre nyĩmbo ici ciaku tũngĩciona kũ? Nyĩmbo ciakwa ciĩkuo kũrĩa Simba Center. Ũngĩthiĩ ũrie rwĩmbo rwa Kibe James, nĩ ũkũruona kũu. Na mũndũ rĩngĩ hihi ũtangĩkorwo ena ruo, nĩ ndĩna ngari ya kũrũria, rĩngĩ no ahũrĩre thimũ, na nĩgetha ndagĩtua gũka area ya kwao, tũgakĩmũnengereria. Agũtũhe namba ya thimũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na gũkĩgeithia andũ erĩ kana atatũ. Ah, namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 021 230. 07 0720 021 230. Ũngĩhũrĩra anytime nĩ nguoya thimũ yaku. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Kibe James. Rĩu hihi he mũndũ ũngĩkĩgeithia ũmwe kana erĩ tu? Nĩ njũĩ nĩ wĩ arata aingĩ mũno. Mũno, mũno. Na macambĩki maku kĩmacokeria ngatho tũhinge. No nyende kũgeithia mũtumia wakwa etagwo Laura Thuo, na ciana ciakwa nĩ harĩ Wanjikũ na Prince. No nyende kũgeithia mami na andũ arĩa othe makĩnjũĩ. Nĩ ũngĩamũgweta rĩtwa. Mami witũ etagwo Bethi Nyambura. Bethi Nyambura eku? E kũrĩa mwena wa Karinga. Aha, kũrĩa Kangarĩ. Ĩĩ, nĩ mũtumia nyendete mũno. Ĩni rĩu egũkena mũno mũgeithĩtie. Ĩĩ, nerwo mwanake wake no aratherema, na andũ no megũthiĩ na mbere makĩonaga harĩa Ngai ekũmũtwara. Nĩ kweragwo gũtingiuma kĩndũ, no nĩ kumĩte kĩndũ. Ĩni. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Na nĩ thengiũ mũno, nĩ ndakena mũno. Na ngwĩciria atĩ no ndĩgwĩta hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha ũmĩrĩrie andũ aya maratwĩrorera, tondũ kwĩ mũndũ wathomire agĩcoka akĩgĩa na stress tondũ maratathi make mothe me nyũmba, no rũrĩte agĩetha wĩra akaga. Na mũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, no korwo Ngai ndendaga ũrute wĩra ũrĩa watwarĩtwo kũu gĩthomo nĩ mũciari, mũciari atekũmenya, hau tiho Ngai arĩa akũrathime. Mũndũ nĩ ambĩrĩrie gwĩka kũruta kawĩra kanini ka moko na nĩ egũtherema. Thengiũ mũno Kibe. Ngai wa muoyo akũrathime. Rathimo mũno makĩria. Wathiĩ mwĩki ũtũgeithanĩrie mũno. Nĩ ngũgeithania. Andũ acio ndĩmendete mũno. Thengiũ. Nĩ twĩroraga Gĩkũyũ TV, gũtirĩ kũndũ ĩtakinyaga. Ona Mũrang'a gwitũ nĩ maratwĩrorera, na nĩ ndamenya nĩ makena. Thengiũ mũno. Amen. Ngai akũrathime. Thengiũ mwĩroreri, we watwĩrorera, we watũhe mahinda maku na mathaa maku. Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ nĩ kumĩra ngumĩra rĩu nĩgetha nengererie mwaro mũndũ gwĩtwo DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ na handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo Eriko Mũturi magĩteithania na Sunpark Mũkenya na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri, nĩo maruta wĩra wa bata ũguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Niĩ tũgacemania nawe rĩngĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, mũthenya wa rũciũ ciĩhanda thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Nĩ tũkwendete, gĩa na mĩaraho mĩega. Ngai wa muoyo akũrathime. Thank you, Kibe. Thank you. Asante. Amen.